Gũturithio kwa MCA wa Kanyanya-inĩ Grace Nduta kuma mbunge-inĩ ya Murang'a kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna nĩ kũgayũkanĩtie atongoria a ngathĩ citiganĩte kuma kaunti ya Murang'a. Nĩ thutha wa ambunge atumia Kewopa kũingĩrĩra ndeto ĩno kũrĩa kwagĩire na mũrũrũngano mũnene nja ya mbunge ya Murang'a kiumia gĩthiru. Ambunge Mary Waithera wa Maragwa na Betty Maina makiugĩrĩria mbunge ya Murang'a kumana na kĩrĩa metire matua mahotomu. The leader of majority, kazi yako ni kuwa bridge kati ya assembly na the executive. Ũmũthĩ atongoria matiganĩte makĩriũnga matũũra-inĩ ma Murang'a ta Kĩmorori mwena wa Maragwa na Kabati mwena wa Kandara, mĩario yao ĩkĩoneka kũmũrĩka wa Maua na Betty Maina. Onake ngoma ndendaga handũ harathiĩ wega. Nĩguo rĩrĩa twanyitana na ngavana twaruta wega kũrĩ andũ meciragia rĩu nĩ hĩndĩ ya gũthogotha, no tondũ MCA maciraga kĩmwe tũtigwĩtĩkĩra. Matongoretio nĩ mũmbunge wa gũthukio Sabina Chege, Johnson Mũkuha ũrĩa nĩ speaker wa mbunge ya Murang'a na ũrĩa wokĩrĩirwo na njĩra nene nĩ wa Maua na Betty, ogwata MCAs Karũndũ kuma Murang'a nĩ maikĩtie mĩguĩ yerekeirio kũrĩ ambunge acio erĩ. Tũtirĩ andũ a mbara, ithuĩ tũrĩ andũ ahoreri, ithuĩ tũtiendaga ngũĩ, ithuĩ tũrĩ andũ mendaga maũndũ marĩa mega. Angĩnyitana marute wĩra me hamwe no mahote gũtũrehera ũtongoria wa barabara, maĩ na kĩrĩa gĩothe kĩrĩonekaga thirikari-inĩ. Kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori mũtongoria wa arĩa aingĩ Kibe Wasarĩ akĩoneka gũthukia MCA wa gũkũ Wambui wa Mwangi, akĩũria mũingĩ ũkamũthukĩra gĩtĩ kĩnenanene, nakuo Kabati mwena wa Kandara Speaker Johnson Mũkuha akĩra Sabina Chege atĩ nĩ atigĩire kaunti ya Murang'a igeca rĩa gĩtĩ kĩa mũmbunge mũtumia. Twĩna mbunge akũrĩa mbunge ĩrĩa nene na ithuĩ twĩ gũkũ assembly, o mũndũ anyite raini yake, arĩa marute wĩra mwena ũrĩa na ithuĩ nĩ the ground forces. Ĩtiguo ona jeshi gũtirĩ cia rĩera-inĩ, nĩ kũrĩ cia gũkũ thĩ nyũmũ, nĩ kũrĩ cia maĩ-inĩ. Maitũ nĩ acetagio na maitũ nĩ okĩte kwa ciana ciake itikarĩo nĩ hiti. Thutha wa njikaikanio kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori nĩguo mũini Ngaruya Junior erirwo oe kamero arigithĩrie mũingĩ cia kĩgoco gũkũ Minister wa Iganda Moses Kuria ũrĩa ũgwĩkinyĩtie ta mũgeni wa gĩtĩo akĩũria atongoria kũruta wĩra hamwe marĩ ngwatanĩro. Please tafadhali turute wĩra twĩ hamwe na tũtige kũhũrana mbara na kũrĩa na Murang'a mũno mũhoe mũkũmithie caitani wa Ngai hũkanu. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ ndeto citarĩ njĩkĩre mũkonde kuma kũrĩ MCA aya citũkinyĩire atĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ ageretie mũno kũnina nditimũrano mbunge-inĩ ya Murang'a, no rĩrĩa arerire MCA aya magĩe na gĩikaro nake rĩ marang'athia gũcemania nake. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.